Wa Thabatũ icua-inĩ rĩa mwaki twĩna Kristo. Lesson ya kerĩ, macua ma mwaki marĩa mokaga kaingĩ. Ĩretwo In the Crucible with Christ. Mwandĩki Gavin Anthony. Nĩ lesson ĩgũtũtwara kuma July, August na September mwaka ũyũ wa 2022. Ataũri na atabarĩri nĩ Kamura wa Mũrĩu, Maina wa Mwangi na Mũratha wa Mũgane. Mũgambo nĩ wa Kamura wa Mũrĩu. Rekei tũhoe. Awa Mũthingu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, ngumo na ũgooci irogũcokerera. Nĩ ngatho nĩ gũtũhe mahinda mangĩ ma gũthikĩrĩria ũtaarani waku, ũgĩtũtaara nĩgetha tũtuĩke aagĩrĩru a kũingĩra ũthamaki-inĩ waku. Tũrahoya Roho waku Mũtheru ona tũkahoya atũtongorie, atũnyitĩrĩre ona atũrute o maũndũ mega marĩa moimaga gwaku igũrũ, nĩgetha matũtongorie tũtuĩke aagĩrĩru a kũingĩra ũthamaki-inĩ waku. Ngumo na ũgooci irogũcokerera. Tũrahoya wendi waku ũhinge igũrũ witũ rĩu na nginya tene na tene. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, o we Mwathani na Mũhonokia witũ, twahoya na twetĩkia. Mĩaraho mũthenya wa Thabatũ. Macua ma mwaki marĩa mokaga. Thoma nĩ ũndũ wa wĩruti wa kiumia gĩkĩ ibuku rĩa Petũrũ wa mbere kwanjĩrĩria 4, Petũrũ wa mbere 4:12 nginya 19, na nĩ tũgũthoma. Endwa akwa, tigagai kũgega nĩ ũndũ wa magerio marĩa mũragerio namo taarĩ ũndũ mũgeni ũrathiĩ na mbere gatagatĩ-inĩ kanyu. No rĩrĩ, kenagai nĩ tondũ nĩ mũnyiitanĩire na Kristo mĩnyamaro-inĩ yake, nĩguo mũgakorwo mũkenete na mũcanjamũkĩte rĩrĩa riiri wake ũkaaguũranĩrio. Gũkena-rĩ, nĩ inyuĩ angĩkorwo mũrarumwo tondũ mũrĩ arũmĩrĩri a Kristo. Ũguo nĩ kuonania atĩ Roho wa ũrĩa wa riiri, na nĩwe Roho wa Ngai arĩ thĩinĩ wanyu. Angĩkorwo mũndũ nĩ ekũnyariirĩka, ndakae kũnyariirĩka nĩ ũndũ wa mũũragani kana mũici kana mwĩki-naĩ kana mũndũ ũtonyagĩrĩra maũndũ ma andũ arĩa angĩ. No tondũ angĩnyariirĩka tondũ nĩ Mũkristiano, ũndũ ũcio ndũkanamũconore. Nĩ acokerie Ngai ngatho nĩ tondũ nĩ Mũkristiano. Ihinda nĩ rĩkinyu rĩa ituĩro kwambĩrĩria, na andũ a Ngai nĩo mekwambĩrĩria gũtuĩrwo. Angĩkorwo nĩ ithuĩ tũkwambĩrĩria gũtuĩrwo-rĩ, hihi gwakĩhana atĩa na arĩa matetĩkĩtie ũhoro ũrĩa mwega wa Ngai? Gĩcunjĩ kĩngĩ tũgũthoma nĩ ibuku rĩa Petero wa mbere mũrango wa 5 kwambĩrĩria 8 nginya 11, nayo ĩroiga atĩrĩrĩ: ikaragai mwĩhũgĩte, na nĩ ũndũ thũ yanyu ngoma acangaga ta mũrũũthi ũkũrarama ũgĩcaria mũndũ wa kũrĩa. Rũmiai wĩtĩkio wanyu, na nĩ mũkũhota kũmwĩtiiria, tondũ nĩ mũũĩ atĩ andũ arĩa angĩ metĩkĩtie ta inyuĩ thĩinĩ wa thĩ yothe noguo maranyamarĩka. No wona mwanyamarĩka kwa ihinda inini, Ngai mwene wega wothe, o we wamwĩtire mũgae riiri wake wa tene na tene mwĩ thĩinĩ wa Kristo, nĩ ekũmũtua aagĩrĩru na amũikaragie mũrĩ arũmu, mwĩna hinya na mwĩna
mũthingi ũrĩa wa ma. Ũthamaki ũrotuĩka wake kinya tene na tene. Amen. Tũgũthoma ibuku rĩngĩ, narĩo ibuku rĩu nĩ ibuku rĩa Aroma, Aroma mũrango wa mbere kwambĩrĩria 21 nginya 32. Ĩroiga atĩrĩrĩ: ona gũtuĩka nĩmoĩ Ngai, matimũheaga gĩtĩo kĩrĩa agĩrĩire nĩ kũheo, kana makamũcokeria ngatho. Handũ ha gwĩka ũguo-rĩ, gwĩciria na gwĩcũrania kwao gũtuĩkĩte gwa tũhũ, nacio ngoro ciao ikaiyũra nduma. Meĩraga atĩ nĩ oogĩ, no matuĩkĩte o irimũ, na handũ ha gũthathaiya Ngai ũrĩa mũtũũra muoyo, mathathaiyagia mĩhianano ĩthondeketwo ĩhana andũ arĩa makuaga, kana nyoni, kana nyamũ cia magũrũ mana, ona kana nyamũ iria itambaga. Nĩ ũndũ ũcio Ngai nĩamatiganĩirie mekage maũndũ mooru marĩa ngoro ciao ciĩciragĩria, ona mekage mũndũ na ũrĩa ũngĩ maũndũ ma ũũra-thoni. Makũũranagia ũhoro wa ma wa Ngai na maheeni. Mathathaiyagia na magatungata indo iria Ngai ombire handũ ha Mũciũmbi we mwene, ũrĩa wagĩrĩire nĩ kũgocagwo nginya tene na tene. Amen. Kwoguo Ngai nĩamatiganĩirie mekage ciĩko cia ũũra-thoni. Atumia ao magarũraga mĩtugo ya ũndũire ũhoro-inĩ wao wa gũkoma na athuri ao, magekaga maũndũ matarĩ ma ndũire. Onao arũme matigaga mĩtugo yao ya ndũire ũhoro-inĩ wao wa gũkoma na atumia ao, makahĩahĩaga gũkomania o ene. Arũme mekage maũndũ ma ũũra-thoni mũndũ na ũrĩa ũngĩ, naguo waganu ũcio ũkamarehera iherithia rĩrĩa rĩmagĩrĩire nĩ ũndũ wa kwagana ta ũguo. Ngai nĩarekereirie andũ acio meciria-inĩ mooru na mĩtugo-inĩ mĩũru tondũ matiendaga kũmũmenya. Maiyũirwo nĩ waganu wa mĩthemba yothe: ũũru, ũkoroku, ngũĩ, ũiru, ũragani, haro, maheeni na wĩĩ, na ũcukani na acambania. Nĩmathũire Ngai, nĩ arumani, etĩĩi na egathi. Meciragia o ũrĩa mangĩka ũũru. Matiathĩkagĩra aciari ao. Nĩ akĩĩgu, ti ehokeku. Matihingagia ũrĩa marĩkanĩire na andũ arĩa angĩ, na matirĩ tha. Nĩmoĩ o wega atĩ watho wa Ngai ugĩte arĩa mekaga maũndũ ta macio magĩrĩire no kũũragwo. No rĩrĩ, mathiaga na mbere na kũmeka, ona makagathĩrĩria arĩa angĩ mekaga maũndũ ta macio. Ibuku rĩngĩ tũrathoma nĩ Jeremia 9. Ibuku rĩa Jeremia 9 mũhari wa 7 nginya 16. Narĩo rĩroiga atĩrĩrĩ: tondũ ũcio Mwathani Mwene-Hinya-Wothe ekuuga atĩrĩ, nĩngũtheria andũ akwa ta ũrĩa cuma ĩtheragio na mwaki, ona ndĩmagerie. Andũ akwa nĩmekĩte ũũru, nĩ atĩa ũngĩ ingĩmeka? Nĩmĩ ciao no ta mĩguĩ mĩrũrũ, ciaragia o maheeni. O mũndũ aragia wega na ũrĩa marigainie nake, no ngoro-inĩ yake akoragwo akĩmwĩcirĩria ũũru. No ngĩage kũmaherithia nĩ ũndũ wa maũndũ macio? No njage kwĩrĩhĩria harĩ rũrĩrĩ ta rũrũ? Niĩ Mwathani nĩ niĩ ndoiga ũguo. Ngũkiuga atĩrĩ, nĩngũrĩrĩra irĩma na njakaĩre kũndũ
gwa kũrĩithia mahiũ nĩ ũndũ guothe nĩ kũũmĩte. Na gũtituĩkanagĩrio nĩ mũndũ ona ũrĩkũ. Mahiũ matiguagwo makĩania kuo. Nyoni na nyamũ cia gĩthaka nĩ ciũrĩte igathiĩ. Mwathani ekuuga atĩrĩrĩ, Jerusalemu ngũgũtiga hĩba ya mahiga, gũtuĩke gwa gũikaragwo nĩ mbwe. Matũũra ma Juda namo ngũmatua werũ, kũndũ gũtarĩikaragwo nĩ mũndũ ona ũrĩkũ. Ngũũria atĩrĩ, Mwathani, nĩ kĩĩ gĩtũmĩte bũrũri wanangĩke na ũmagare o ta werũ, ũguo atĩ ndũngĩtuĩkanĩrio nĩ mũndũ ona ũrĩkũ? Mũndũ ũrĩa mũũgĩ ũũ wega wa kũhota kũmenya ũndũ ũcio nĩ ũrĩkũ? Nũũ ũtaarĩirie nĩgetha akaũheane kũrĩ andũ arĩa angĩ? Mwathani agĩcookia atĩrĩ, kũhaanĩte ũguo tondũ andũ akwa nĩmatiganĩirie watho wakwa ũrĩa ndamaheire. Matinjathĩkĩire ona kana mageeka ũrĩa ndamaathire. Ũndũ ũrĩa mekĩte nĩ kũrema na magathathaiya mĩhianano ya Baali, o ta ũrĩa maarutirwo nĩ maithe mao mekage. Tondũ ũcio, thikĩrĩria ũrĩa niĩ, Mwathani Mwene-Hinya-Wothe, Ngai wa Isiraeli ngwĩka. Ngũhe andũ akwa mĩtĩ mĩrũrũ marĩe, na ndĩmahe maaĩ mena ũrogi manyue. Ngũmahurunja ndũrĩrĩ-inĩ iria ona maithe mao matarĩ maigua ũhoro wacio. Njooke ndĩmoime thuutha na mbũtũ cia ita nginya ndigĩrĩre nĩndamaniina othe. Ibuku rĩa mũico nĩ ibuku rĩa Korinitho wa kerĩ, marũa ma Paũlũ kũrĩ Akorinitho wa kerĩ, twanjĩrĩrie mũhari wa mũrango wa 12 twambĩrĩrie 7 nginya 10. Nĩguo ndikerahe nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ marĩa nguũrĩirio-rĩ, nĩndaheirwo mũigua thĩinĩ wa mwĩrĩ wakwa, ũrĩa arĩ guo mũrekio wa Saitani, nĩguo ũũthĩnagie nĩgetha ndikae gwĩtĩĩaga. Nĩndathaithire Mwathani maita matatũ andute mũigua ũcio, nake akĩnjĩĩra atĩrĩ, wega wakwa nĩũkũiganĩte, tondũ hinya wakwa nĩwonekaga harĩa hatarĩ na hinya. Kwoguo nĩngwĩraha ndĩ na gĩkeno nĩ ũndũ wakwa kwaga hinya, nĩguo hinya wa Kristũ ũikarage thĩinĩ wakwa. Nĩ ũndũ ũcio nĩngenaga nĩ ũndũ wa kwaga hinya, kũrumwo, gũthĩĩnĩka, kũnyariirwo na kũnyamario na mathĩĩna maingĩ nĩ ũndũ wa Kristũ, amu hĩndĩ ĩrĩa itarĩ na hinya nĩguo ndĩ na hinya makĩria. Gĩcunjĩ gĩa kũririkana kĩroima thĩinĩ wa ibuku rĩa Petero wa mbere 4:12 na 13. Endwa akwa, tigagai kũgega nĩ ũndũ wa magerio marĩa mũragerio namo, taarĩ ũndũ mũgeni ũrathiĩ na mbere gatagatĩ-inĩ kanyu. No rĩrĩ, kenai nĩ tondũ nĩmũnyiitanĩire na Kristũ mĩnyamaro-inĩ yake, nĩguo mũgakorwo mũkenete na mũcanjamũkĩte rĩrĩa riiri wake ũkaguũranĩrio. Thĩinĩ wa laboratory cia chemistry, mũndũ aigagĩrĩra tũnyamũ twa mĩthemba thĩinĩ wa kanyũngũ na gakahiũhio mũno mũno na ũrugarĩ ũtangĩgereka. O ũrĩa kanyũngũ karahiũha, tũnyamũ tũrĩa tũgatweka, tũngĩ tũgatũrĩkanga, tũngĩ tũgakorora, ona kũrĩrĩmbũka na ũtheri mũingĩ, kũringana na o mũthemba wa kanyamũ
karĩa kaigĩrĩre. Hau ihiũhagĩrio nĩho kanyũngũ ga kũmĩrĩria ũrugarĩ wothe. Thĩinĩ wa ibuku rĩa gũtarĩria marĩtwa, nyũngũ ĩno nĩ ta wa mbere, kĩndũ kĩrahũthĩka gũtwekia kĩngĩ kĩrabatara ũrugarĩ mũkĩru. Wa kerĩ, kĩgerio kĩritũ mũno kana igerio. Wa gatatũ, handũ kana ũndũ mĩtukanio ĩracemania ĩkĩendwo ĩnyitanĩre kana kũhinyĩrĩria nĩguo ĩthondeke ũtiganu kana ũthii wa na mbere. Motarĩria maya ningĩ matũheaga ũteithio wa na thĩinĩ wa ũrĩa gwĩkĩkaga mĩikarĩre-inĩ itũ ya kĩroho. Kiumia gĩkĩ tũkwambĩrĩria tũkwarĩrĩria itũmi imwe cingĩtũma o rĩmwe wĩkore ũtarĩ na hinya ona gwĩkora magerio-inĩ kũndũ kũrĩa maũndũ matũmaga tũgarũrũke, tũkũre mĩtugo-inĩ. Ũndũ ũyũ ũgũtũteithia na gũtwarahũrĩra ũrĩa Ngai areka mĩtũrĩre-inĩ itũ, nĩguo twaingĩra nyũngũ ya magerio tũkorwo na ũmenyo wa gwĩtiria. Gũcũthĩrĩria kiumia. Nĩkĩĩ gĩcũngithagĩrĩria mahinda ma moritũ mĩtũrĩre-inĩ itũ? Mũthenya wa Jumabiri, Ituanda. Endwa akwa, tigagai kũgega nĩ ũndũ wa magerio marĩa mũgeragio namo tarĩ ũndũ mũgeni ũrathiĩ na mbere gatagatĩ-inĩ kanyu. Rĩu nĩ ibuku rĩa Petero wa mbere, mũrango wa 4, mũhari wa 10 kana gĩcunjĩ gĩa 12. Ituanda kana ituanda cia maruo na no ciũke na njĩra nyingĩ. Ngari kũũra bara na gũkũhingĩrĩria gacĩra ka magũrũ. Marũa ma hi na hi ma gũtigithio wĩra. Ũgima wa mwĩrĩ gũkorwo hatĩka-inĩ thutha wa magerio ma ũrigitani kana ũrigiti. Gũkunyanĩrwo nĩ mũndũ wendete na weciragia nĩ akwendete. Ona ruo rũgũtoria mũno, ruongererekaga makĩria nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩu gĩgwĩtwo ituanda. Kiumia gĩkĩ tũkũrora mĩthemba ĩtiganĩte mĩnyinyi ya maruo kana nyũngũ iria citagĩrĩire gũkorwo ta ituanda. Tũkĩanjĩrĩria, tũgũcoka na thutha nginya ibuku rĩa Petero wa mbere, mũrango wa 4, 12. Nĩtwamĩthoma hau igũrũ. Kiugo gĩa Kĩngiriki ituanda kana kĩmako thĩinĩ wa Petero wa mbere ĩyo 4:12 gĩtaũragwo ta mũgeni kana mũceri. Petero arera athomi ake matikae kũgwa mũtego-inĩ wa gwĩtĩkia atĩ maũndũ maritũ ona magerio mahiũ nĩ mageni mĩtũrĩre-inĩ kana mũtũrĩre-inĩ wa mũkristiano, no monagwo ta maũndũ mekĩkaga na mametagĩrĩre. Rĩtwa rĩrĩa rĩhũthĩrĩtwo ta kĩrĩko kĩhiũ thĩinĩ wa ibuku rĩa
kĩrĩkanĩro kĩa NIV na NRSV, kana igerio ihiũ thĩinĩ wa NKJV, riumanĩte na kiugo kĩngĩ gĩa Kĩngiriki na nĩgĩtaũkaga kũhĩa, na njĩra ĩngĩ gĩtaũragwo ta riko rĩa mũtũrĩre-inĩ ũyũ, kũnyarirĩka nĩ ũndũ wa wĩtĩkio witũ, no ũkĩonekana ta njĩra ya gũtwekia cuma, ũndũ wĩkĩkaga thĩinĩ wa nyũngũ yumanaga na ũrugarĩ mũnene. Thoma o rĩngĩ, no nĩtũgũthomete hau mbere, ibuku rĩa Petero wa mbere 4:12 nginya 19. Na tondũ nĩtũgũthomete, ndũmĩrĩri ya Petero nĩ ĩrĩkũ? Aingĩ aitũ nĩmamakagio nĩ gũthĩnĩka nĩ tondũ nĩtũkoragwo na ũndũ wa kũhũthia ũtũũro wa mũkristiano. Nĩtũĩ he mĩena ĩrĩ, wa Ngai ũrĩa mwega na wa Saitani ũrĩa nĩ mũũru. No kwa mahinda, hatarĩ gwĩcũrania maũndũ mothe maroneka me mega, tũmekĩraga ithandũkũ rĩa Ngai, namo maũndũ marĩa tũraigua marĩ moru, tũkamaikia ithandũkũ rĩa Saitani. No ũtũũro ti mũhũthũ. Tũtingĩhota kũhũthĩra ũrĩa tũreigua gũtua kĩrĩa gĩgũthiĩ thĩinĩ wa ithandũkũ rĩa Ngai kana rĩa Saitani. Mahinda maingĩ nĩ kwĩhinyĩrĩria ona nĩ ũritũ gũtwarana na Ngai, na gũkoneka kũrũmĩrĩra Saitani gũkonekana ta kũngĩrehe iheo. Ayubu ũrĩa arĩ mũthingu na no athĩnĩkaga, onanagia ũũ hĩndĩ ĩrĩa Ngai oririe. Andũ arĩa aganu-rĩ, marekagwo matũũre nĩkĩ? Marekagwo makinye ũkũrũ-inĩ na magacĩre nĩkĩ? Rĩu nĩ ibuku rĩa Ayubu 21:7, kĩrĩkanĩro kĩa NIV. Petero onanagia magerio marĩa marĩ macũngĩrĩro ma kũrũgama nĩ ũndũ wa Kristo. No ningĩ nĩ kũrĩ itũmi ingĩ irehaga magerio. Nĩ atĩa Petero wa mbere 4:12 nginya 19 ingĩtũteithia kũiguithia na ũgacĩrĩru mũrata gĩtũmi gĩa kwaga kũmakio nĩ maruo ma magerio marĩa angĩkorwo enamo. Mũthenya wa Jumatatũ, manyamario ma Saitani. Tũgũthoma ibuku rĩa Petero wa mbere 5:8. Ikaragai mwĩiguĩte na mwĩhũgage, nĩ ũndũ thũ yanyu ngoma acangaga ta mũrũũthi ũkũrarama ũgĩcaria mũndũ wa kũrĩa. Thoma gĩcigo kĩu kĩ igũrũ. Twĩna ndũmĩrĩri ĩrĩkũ? Wĩyũrie, nĩ atĩa njagĩrĩirwo kuoya ciugo ici na kinyi? Nĩ maũndũ marĩkũ wĩkaga mũtũrĩre-inĩ waku maronania atĩ nĩ ũmoete na kinyi? Nĩ ũrĩ werorera mũrũũthi mũhũtu? Nĩ ũndũ wa magegania, tondũ no ũnyite na ũrĩe ta kĩndũ o gĩothe ũngĩenda. Petero aroiga atĩ Saitani aracanga guothe
o na njĩra o ĩyo. Tũngĩrora marĩa matũthiũrũrũkĩirie, no tuone irema cia wendi wake wa kũũraga, gĩkuũ, kũnyarirĩka, o na mĩhĩngĩca, na gũthahia wendi mwega o na mĩĩkĩre mĩkinyanĩru. Ci kũndũ guothe, tũtingĩhota kũũrĩra kuona ciĩko cia Caitani. Thoma ibuku rĩa Petero wa mbere, mũrango wa 5, gĩcunjĩ kĩa 8 nginya 19 na nginya 11. Nĩtũgũthomete hau mbere. Akristo magĩrĩire nĩ gwĩka atĩa rĩrĩa Caitani egũcanga? Nĩkĩĩ Ngai arerĩra arĩa maranyamarĩka? Nĩ ũkuona ũhoro ũcio warĩkia gũthoma ibuku rĩa Petero wa mbere, mũhari wa 10 ĩyo tuma nayo. Petero arandĩka ciugo ici agĩtarĩria ũhoro ũkoniĩ mahũra ma Caitani kũrĩ akristiano arĩa etĩkia. No, o ta ũrĩa twoiga, Caitani e wĩra-inĩ thĩinĩ wa njĩra nyingĩ itigaine. Na ona arĩ o mũhaka twĩhũge nĩ ũndũ wa ũma na hinya wa thũ itũ, tũtiagĩrĩire nĩ gũte ũmĩrĩru, nĩ gũkorwo twagĩrĩire kũririkana atĩ Jesũ nĩ ahotete Caitani, na Caitani nĩ thũ hote. Na o ũrĩa tũikara thĩinĩ wa Jesũ na wĩtĩkio, noguo tũkũgĩa na ũhotani o na ithuĩ, nĩ ũndũ wa mũtharaba. Ũhotani wa Jesũ nĩ ũhotani witũ. Ta wĩcirĩrie njĩra ĩngĩ Caitani ahũthagĩra kũrehe maruo. Ibuku rĩa Petero wa mbere, mũrango wa 5, kwanjĩrĩria gĩcunjĩ kĩa 8 nginya 11, rĩratũteithia atĩa gwĩtiria moritũ marĩa tũgeragĩra nĩ ũndũ wa gwĩkora tũgĩikara thĩ ya wĩhia ĩrĩa Caitani atambuuraga. Mũthenya wa Jumanne, nyũngũ cia mehia. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Aroma, nĩ Aroma mũrango wa mbere 18, tũrathoma ciugo ici. Marakara ma Ngai nĩ maguũrie kuma igũrũ, mokĩrĩire wĩhia wothe na waganu wa andũ arĩa mĩtugo yao mĩũru ĩgiragia ũhoro wa ma ũmenyeke. O ũndũ nĩ ũrĩ moimĩrĩra. Ũngĩikara riũa-inĩ na kĩrimũ kĩhehie, ice cream, kũna no nginya kĩngĩtweka. Gĩtũmi na moimĩrĩra nĩ itwaranaga. No o ũrĩa tũngĩenda na mwĩhinyĩrĩrio maũndũ macenjie, ũguo noguo ona wĩhia magethaga moimĩrĩra kana maciaro. Ti atĩ Ngai aikaraga thĩ igũrũ agĩtarania ũndũ mũũru wa gwĩka ehia. Aca, wĩhia guo mwene ũkaga na mũcara wamo. Thĩna nĩ atĩ maita maingĩ twĩciragia atĩ no tũkĩrie Ngai wara na twĩhie tũtekũgwatwo nĩ moimĩrĩra ma wĩhia. Ũguo gũtingĩhotekeka. Paũlũ aroiga wega atĩ mehia nĩ marĩ mũcara, na ti o wa tene na tene, no nĩ nginya maruo na mĩnyamaro ũmũthĩ. Thĩinĩ wa Aroma 1, kwambĩrĩria 21 nginya 32, Paũlũ aratarĩria njĩra cia andũ kũgwa mehia-inĩ na macũngĩrĩro ma mehia macio. Ta thoma
icunjĩ ici na mahoya na mũtaratara ũcoke kwa ũkuhĩ wonanie gĩtũmi kĩnene kĩa ũrĩa Paũlũ aroiga ũhoro ũkoniĩ makinyũkia ma kwĩhia na moimĩrĩra mao. Icunjĩ hĩtũku cigana ũna, Paũlũ aratĩtĩrithia moimĩrĩra macio ta marakara ma Ngai. Rĩu nĩ ibuku rĩa Aroma 1:18. Marakara ma Ngai gĩcunjĩ-inĩ gĩkĩ kwa ũhũthũ nĩ Ngai gwĩtĩkĩria andũ magethe kĩrĩa mahandaga. Ona kũrĩ Akristiano, Ngai ndaingagĩrĩra o rĩmwe eherie maruo marĩa marekwo, maruo marĩa marehwo nĩ ciĩko citũ ene. Maita maingĩ nĩ etĩkagĩria tũtũngane na moimĩrĩra ma ciĩko citũ nĩguo tũtaũkwo nĩ ũrĩa wĩhia ũngĩthũkangia ona wanangi mũrikĩru. Naguo ũhoro ũkoniĩ watho wa Ngai na watho ũkoniĩ ũgima wa mwĩrĩ. Mĩĩrĩ itũ nĩ mũciĩ wa Ngai. Tũngĩananga mĩĩrĩ itũ na kũrega kũrĩa wega kana kũmĩrutithia wĩra, kana ona hihi kũmĩrutithia wĩra makĩria mahinda maingĩ, ũyũ naguo nĩ wĩhia mbere ya Ngai. Nĩ moimĩrĩra, na moimĩrĩra no marehe maũndũ mena magerio. Ũtũũro-inĩ waku-rĩ, nĩ atĩa wanagetha o rĩmwe moimĩrĩra ma waganu waku? Werutire atĩa? Nĩ mogarũrũku marĩkũ ũngĩthondeka nĩguo ndũkanacokere ũndũ ta ũcio rĩngĩ? Mũthenya wa Jumatano, ibuku nĩ rĩa Jeremia, Jeremia 9:7. Tondũ ũcio, Mwathani Mwene-Hinya-Wothe ekuuga atĩrĩ, nĩngũtheria andũ akwa ta ũrĩa cuma ĩtheragio na mwaki, ona ndĩmagerie. Andũ akwa nĩmekĩte ũũru, nĩ atĩa ũngĩ ingĩmeka? Roho wa Ngai angĩrehe thĩinĩ waku kiugo kĩa Mwathani kĩragũturia, no ũkorwo na ma atĩ thĩinĩ waku he ũndũ arenda gũturia o nginya gũcũngĩrĩria gĩkuũ kĩaguo. Ũcio nĩ mũndũ wĩtagwo Oswald Chambers, ibuku-inĩ rĩake My Utmost for His Highest. Nĩ atĩa wataũkwo nĩ gĩcunjĩ kĩu kĩ hau igũrũ, ona gĩcunjĩ kĩu kĩa Bibilia? Thĩinĩ wa mũtũũrĩre waku, nĩ maruo marĩkũ ũgereire njĩra-inĩ ya gũtherio? Thoma Jeremia 9:7-16. Ririkana nĩ tũgũthomete hau mbere, no wĩthomere rĩngĩ. Ngai aroiga atĩ we gũtheria na kũgeria, thĩinĩ wa NRSV, kana gũtwekia, thĩinĩ wa KJV, Juda na Jerusalem, thĩinĩ wa Jeremia 9:7 NIV. Nĩ itũmi irĩkũ igĩrĩ Ngai araheana ũndũ-inĩ ũyũ? Jeremia 9:13-14 ĩroiga, gũtheria gũkahanĩka atĩa? No ũthome thĩinĩ wa Jeremia 9:15-16. Gũtheria na kũgeria kwa Ngai kwaingĩrĩirie gĩĩko gĩtangĩgereka. No hakorwo na itũmi ta ithatũ kuonania nĩ kĩĩ gĩtũmi gĩa gũtherio na kũgerio.
kĩiguĩke ta icua. Mbere tũiguaga ruo o ũrĩa Ngai aretĩkĩria moimĩrĩra ma mehia metambũrũkie mbere itũ na tũmone. Hau kabere hanini, Jeremia ena kĩeha akĩandĩka ũũ: icua rĩa mwaki nĩrĩrarĩrĩmbũka mũno mũno, no nganga itirathira. Hatirĩ na bata wa gũthiĩ na mbere gũtheria andũ akwa, tondũ andũ arĩa ooru matirathirwo nĩ ũũru wao. Ĩyo nĩ Jeremia 6:29, kĩrĩkanĩro NIV. Koguo mahinda mangĩ gĩĩko kĩna wanangĩku nĩkĩendekaga nĩguo tũkĩrio meciria. Wa kerĩ, tũkoragwo na ruo rĩrĩa twaigua kĩeha nĩ ũndũ wa mehia marĩa rĩu tũrona wega. Wa gatatũ, tũiguaga marakara rĩrĩa tũrageria gũikara na njĩra ingĩ ciĩna ũtiganu. No twage kũiganĩra na tũigue ũritũ tũkĩgeria gũtiganĩria maũndũ mahana ta matuĩkire kĩĩga gitũ. Mũthenya wa aramithi, magerio ma kũgimara. Thĩinĩ wa ibuku rĩa marũa ma Paũlũ ma kerĩ ma Korinitho, mũhari wa 12, mũhari wa 7, nĩ Akorinitho wa kerĩ mũrango wa 12 mũhari wa 7, arandĩka atĩrĩ: nĩguo ndikerahe nĩ ũndũ wa maũndũ maingĩ marĩa nguũrĩirio-rĩ, nĩndaheirwo mũigua thĩinĩ wakwa, ũrĩa warĩ guo mũrekio wa Saitani, nĩguo ũthĩnagie nĩgetha ndikae gwĩtũũgĩria. Hena ũtiganu mũnene gatagatĩ-inĩ ga gũtema na kũrengerera. Tũtemaga mĩmera ĩrĩa tũtarenda kaimana, no tũkarengerera ĩrĩa twendete nĩguo ĩkũre mũno na wega ĩtuĩke ya gũciara. Njĩra icio cierĩ ona kũhana ũguo cibataraga rũhiũ rũũgĩ. Nĩma gũceeha kwendaga kũrengwo gwa kũndũ kũmwe kwa mũmera, ũndũ ũngĩtũma mwĩruti kũrĩma ecirie mũrĩmi nĩ gũthũkia arathũkia. Thĩinĩ wa rĩandĩko rĩa kĩroho, mũndũ ũgwĩtwo Bruce Wilkinson andĩkĩte: nĩ ũrahoya irathimo cia Ngai cia hinya nyingĩ na kũmũthaitha agũtue ta mũrũwe. Nĩngũcokera: nĩ ũrahoya irathimo cia Ngai cia hinya nyingĩ na kũmũthaitha agũtue ta mũrũwe. Angĩkorwo woiga ĩĩ, rĩu nĩwetia magathĩ. Bruce Wilkinson, Secrets of the Vines. Nĩ ibuku pĩnji namba 60. Andũ nĩmarigagwo ũrĩa Paũlũ endaga kuuga na ciugo mũigua thĩinĩ wa nyama ciakwa. Ibuku rĩa Korinitho wa kerĩ 12 mũhari wa 7. Maũndũ managwetwo
ta Vaũrũ arĩ na mahũra kwa mahinda kuma gwĩ thũ ciake nginyanagia atĩ nĩatondoiraga, kũronania atĩ ũndũ ũyũ warĩ thĩna wa maitho. Ũngĩrora ibuku rĩa Ellen G. White Comments, The SDA Bible Commentary Volume 6, page 1107, ũndũ wa kũmakania, Vaũrũ etĩkĩtie atĩ mũigua ũcio nĩ kũheo ahetwo. Ũgwĩciria Vaũrũ arenda kuga atĩa akĩgweta atĩ nĩ kũheo ahetwo? Nũũ wamũhete? Ngai aũhũthĩrĩte atĩa kũguna Vaũrũ? No wone mũigua wa Vaũrũ warĩ na itemi irũmu. Nĩguo aroiga, nĩguo ũthĩnagie nĩgetha ndikae gwĩtĩĩa. Akorinitho wa kerĩ, mũrango wa 12, mũhari wa 7. Ti ũndũ wa gĩtũmi kĩa wĩhia ekĩte, no nĩ kũmũgirĩrĩria kwĩhia ihinda-inĩ rĩũkĩte. Vaũrũ nĩataũkĩirwo atĩ ũndũire arĩ na ũhũthũ wa kwĩhia, na atĩ mũigua ũyũ warĩ wa kũmũrangĩra kumana na ũguo. Thoma ibuku rĩa Akorinitho wa kerĩ 12, wanjĩrĩrie 7 nginya 10. Na nĩtũgũthomete kĩambĩrĩria-inĩ. Vaũrũ aronania atĩa na mũigua wake? Nĩ ũgwĩciria atĩ kwaga hinya kwa Vaũrũ nĩ kwarĩ na ũguni ũngĩ wa kĩroho kũrĩ we? Nĩ atĩa njĩra ĩrĩa Vaũrũ aracokia ĩngĩgũteithia kũhota mĩigua ĩrĩa ũngĩkorwo ũkuĩte? Nĩ na njĩra ĩrĩkũ Ngai mĩbango-inĩ ya Ngai ya kĩroho ĩgũkoniĩ ũngĩkorwo na ũtiganu na mĩbango yaku? Wĩcirie mĩena ya mũtũrĩre waku ĩrĩa ũngĩenda ĩgĩe na maciaro thĩinĩ ya ũthingu. Nĩ maũndũ marĩkũ ma kĩroho ũngĩũria Ngai athondeke thĩinĩ waku kũgerera gũceha gwake? Mũthenya wa Jumaa, rĩciria rĩa mbatĩru. Thoma Ellen G. White Effectual Prayer in Signs of the Times, November 18, 1903. Ellen G. White Commentaries, page 1182 in the SDA Bible Commentary, Volume 4. God permits trial and affliction to purify me, page 92 in my life today. Ũrĩa ũthomaga ngoro cia andũ nĩoĩ mĩtugo yao gũkĩra ũrĩa meyũĩ. Nĩonaga atĩ amwe nĩ marĩ mahinya ona ũhũthũ ũrĩa ũtongoretio wega no ũhũthĩke gũtwarithia wĩra na mbere. Thĩinĩ wa ũũgĩ wake, arehaga andũ ake kũndũ mwanya mwanya na mahinda matiganĩte mone thĩinĩ nĩguo thĩinĩ wa mĩtugo yao iremithia iria cianahithwo kuma ũũgĩ-inĩ wao. Akamahe mweke wa kũrũnga iremithia icio na mehangĩre thĩinĩ wa wĩra wake. Kaingĩ nĩetĩkagĩria mĩaki ya mahũra ĩmokĩrĩre nĩguo mahote gũtherio. Ellen G. White, The Ministry of Healing, page 471.
no akorwo arĩ ũritũ tũngĩkorwo tũkĩgetha maciaro ma mehia maitũ. Rĩu nĩngahota kũiguana na Ngai rĩngĩ, nĩguo twĩyũragia. Wa mbere, nĩ ciĩranĩro irĩkũ Ngai athondekete itũheaga mwĩhoko tũũmĩrĩrie mahinda-inĩ ta mau na tũtigakue ngoro? Rora ũrĩa Paũlũ arandĩka thutha thĩinĩ wa Aroma 5 kwambĩrĩria 1 nginya 11. Tareke tũthome. Rĩu tondũ nĩtũiguithanĩtio na Ngai nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia, Mwathani witũ Jesũ Kristo nĩatũmĩte tũgĩe thayũ na Ngai. Nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia, nĩatũmĩte tũkinye wega-inĩ wa Ngai. Kwoguo twĩna gĩkeno nĩ ũndũ wa kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa twĩnakĩo gĩa gũkagaya riiri wa Ngai. O na ningĩ nĩtũkenaga tuona mathĩĩna, nĩ tondũ nĩtũĩ atĩ thĩĩna ũrehaga kũũmĩrĩria, nakuo kũũmĩrĩria gũkarehe gwĩkindĩra, nakuo gwĩkindĩra gũkarehe kĩĩrĩgĩrĩro. Na rĩrĩ, kĩĩrĩgĩrĩro kĩu gĩtitũragaga ngoro, nĩ ũndũ Ngai nĩatũitĩrĩirie wendo wake ngoro-inĩ citũ ahũthĩrĩte Roho Mũtheru, tondũ o rĩrĩa tũtarĩ na hinya, Kristo nĩakuire nĩ ũndũ wa andũ arĩa ooru hĩndĩ ĩrĩa Ngai onire yagĩrĩire. Nĩ hinya mũndũ gũkua ithenya rĩa mũndũ mũthingu, no hihi mũndũ no akue ithenya rĩa mũndũ mwega? No hihi mũndũ no akue ithenya rĩa mũndũ mwega? No rĩrĩ, Ngai nĩonanĩtie ũrĩa atwendete nĩ ũndũ o rĩrĩa twarĩ ehia, Kristo nĩakuire. Kuona atĩ rĩu nĩtũiguithanĩtio na Ngai nĩ ũndũ wa thakame ya Jesũ, nĩtũkahonokio mũno makĩria kuuma harĩ marakara ma Ngai. Ithuĩ-rĩ, nĩtwarĩ ũthũ na Ngai, no nĩatũmire tũcoke kũiguithanio nake na ũndũ wa gĩkuũ kĩa mũrũ wake. Atĩrĩrĩ, tondũ rĩu ithuĩ tũrĩ aiguithanie na Ngai, nĩtũkahonokio nĩ ũndũ Kristo e muoyo. Tondũ ũguo wiki, nĩtũkenage nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai ekĩte ahũthĩrĩte Mwathani witũ Jesũ Kristo, ũrĩa ũtũiguithanĩtie nake. Tũngĩcokia atĩa he mũndũ ũroria kĩũria kĩu? Nĩ atĩa Ellen G. White aroiga ũmenyo wake ũrutaga wĩra atĩa? Ũngĩmenya atĩa ũndũ wekĩka na ũmenyo wa Ngai? Nĩ ciĩko irĩkũ cia ũũgĩ wa Ngai cianatũma ũgĩe na magerio ũtũũro-inĩ waku? Ta kĩrathi, arĩrĩriai ũrĩa wĩrutire ihinda-inĩ rĩrĩ. Ũngĩteithia mũndũ ũngĩ atĩa ũtaramenya kana maũndũ marĩa aragerio namo nĩ ũira wake? Angĩkorwo nĩũĩ mũndũ ũragerio thĩinĩ wa nyũngũ ya magerio, angĩkorwo nĩũĩ mũndũ ũragerera thĩinĩ wa nyũngũ ya magerio thaa ici, nĩkũramakania kana ona
ona no kũmakanie kĩrĩa kĩmarehete. Nĩ ta kuuga wagĩrĩirwo nĩ kuona mũndũ ũyũ, wagĩrĩire nĩ kuonia mũndũ ũyũ atĩa mathĩna make, ũtegũtukania kĩrĩa gĩtũmĩte magĩe. Mwanake mũkristo mwĩthĩ waikaraga South America nĩ agereire magerio maritũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Rĩrĩa mathirire agĩthamĩra Europe, na hĩndĩ ĩmwe akĩĩra mũndũ ũmwe, ndatigire kĩimba gĩakwa South America. Ũguo nĩ ta kuuga atĩa? Nĩkĩĩ gĩtũmi atĩ ona ithuĩ nĩ twagĩrĩire nĩ gũtiga ciimba citũ handũ? Magerio mena itemi irĩkũ mũtaratara-inĩ ũyũ? Ta kĩrathi, bangai gũcera thibitarĩ kana handũ harabatara gũteithia, kũũmĩrĩria, gũcanjamũra arĩa mena nyũngũ thĩinĩ wa mĩnyamaro. Nĩ twakinya mũico wa lesson itũ, na rekei tũcokie ngatho mũthingu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Tũrahoya ũtũkirĩrĩrie, ona tũkahoya ũthiĩ na mbere na gũtũruta, thiĩ na mbere na gũtũteithia na Roho waku Mũtheru, nĩgetha ona ithuĩ tũnyite ũrĩa tũrathoma na ũrĩa tũreruta, ona athikĩrĩria aitũ mahote kũnyita na kũharĩrĩka o ũndũ ũmwe na ithuĩ nĩ ũndũ wa ũthamaki waku ũrĩa ũroka. Nacio ngumo na ũgooci irogũcokerera, naguo wendi waku ũhinge igũrũ ritũ rĩu na nginya tene na tene. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, o we Mwathani na Mũhonokia witũ, twahoya na twetĩkia. Amen.